Dena idea dena toki dokomanawe. Natoto kanisa kune kanisa mbila kumu. Dresi ya ohingule plant. Muranga ya areu. Manta bisospel. Yu umenye areu ni mario kanisa yakwa. Areu tamakana meri. Male yo mako mali. Kame karoli ni meto. Gakure hela jesi. Wo kama hoya makao kakiama. Another idea I have, Pastor Ben, Bishop Ben. Kanisa yaku mama ekorago ehoye gina mangalde. Now I have done my research. Some of them are not Malay. Na Bishop Ben yurakora anakeremo ni mararemo ne kumahikia. Na todo nedrale hile foundation. Ili aleu ileto ekindende. Lundenda leu tome la utinale. Tome te Ben hiki. Iyo ni ako komboli vegia. Adwale mareda waziro la sio rodi. Ado magadhodeka WhatsApp group. Ado magokama koheroni hale group ito. Makaraseri ya modu. Maga koreha. Tuhata hamutumia. And you know why Bishop Ben Oko benefit? Todo aduma hikaya mahikara koyasi anale mutumio shako kana floats. Ogando media sana ileko. Reu Bishop Ben nakende mwere ito mwere kumenya ni biasa nele kondutara. Ni dutara bila wa kodi na Airbnb. Iyo ni biasa nele dekara. And the kule gorenia Airbnb na rumu. What is Airbnb? Airbnb ni rere. Ni hali ya othiyana. Okwali hau murago ino wakura hena password. Wahinya kodi okalta safi. Iyo neo Airbnb. Rumule. Mawana leo weta wakairo. Kuni kwa kwenu mo. Na service ikorago rugurwa ihoa. Airbnb ikorago kondo takileleswa. Lavington. Kilimani. Na wai kirogo kidu kiambere. No iguaga ni Airbnb. Iguaga air. Kwena air freshener. Air conditioner. Urewa kariera karaigira. Nole ukoke kono tamweki. Kuni kokora garumu. Na wegira owo kendo toka la gorakyo. Nemo nuko wa garage. Na menya air yake re. Ekora go kanya mokalera kora go. Kara square hare guru rodego iguru. Na mogaya nagarera na nyoni todo gitara kiryo hawo. Airbnb. Waikira Airbnb kido kiambere osemana yana flat screen 54 inch. Remote si hautainya hena ya DSTV, hena ya Netflix na iso ige. Nole wazi rumu pas Bishop Ben wazi rumu. Okuraga leo ka TV ne karea kadi na ai kanendo. Alafu haha belele ngekire to grill. Aliwo no kira la mohoro ulika ko Kairuru Hassan arohiro. No me wa Airbnb ukoraga kuina kido twitaga kuina nginya lom ne kule lom. Por moi ne kule lom. Ida mo haroka gyogo
na nĩ kũrĩ sandals iria cikoragwo cihanaga tauro iria mũndũ aharũkagia, no rumu ũkoraga nĩ gĩtari kĩohereirwo ũrĩrĩ-inĩ, no ũthiũrũrũke nyũmba no ndũngiuma nja kũrĩ andũ mararirĩte. No menye rumu nĩkuo kwĩ Bible. The final thing about Airbnb nĩ atĩ ũkoraga thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa Airbnb maraga ũrĩrĩ wega, magekĩra white bed sheet, magekĩra white duvet, mageka maũndũ mothe 6x6. No nĩ ũmenye kũrĩa rumu iria cikoragwo kũndũ gwĩtwo Kayole, ũkoraga rĩu kũu nĩ mekĩrĩte kĩmũrengeti kĩrĩa gĩa Kĩnyau kana mĩrengeti ĩno ĩrutaga andũ rũĩ. No niĩ harĩ ũndũ ngwenda kũmũ-advise, and here is the thing. Ndĩmũ-advise ndĩmwĩre, tondũ nĩ mũikarĩte haha ũguo mũno nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, ndeithiai